Thitana mbere na kwirorera Kameme TV muthegi wa rurire tafarira ni ari kiratha tukoragwo na tafarira no twina wa ngeci wa Kariuki orocine kuma riu ari aratha nginyagia riria imerire iteka thaa 3 ithaa ria thaa 3 na nuthu. Karibu sana gwiraga mugikuyu ti njara ruhi umagara ukamatha ni tondu no kahanda ni tondu uguo niguo mugikuyu ekaga. Twi haha twina senator wa Kuria Muranga Irungu Kangata na twina senator wa Kuria Laikipia John Kinyua nio turaniria na orocine. He kaundu twatigia haha na niko ndirenda tukorwo tukirikiriria nigetha turikiririe ndereti ino ya Shararuku tukwaragiriria uhoro wigie mbeca iria iragithie na mbere na gukombo guku bururi-ini. No kamuira tukinyete hau ri nguririkania ati tafarira yari kiratha urareherwo ni Dhahabu Land Limited. Andu a Dhahabu Land Limited no marakwira ati no winyitire mugunda 50 by 100 kuria mwena wa Malindi na shiringi 65,000 wambe uri he shiringi 25 cia deposit na cio 40 ukoragwo kiriha pole utekwigumira koguo thie kuria kwa andu megwitwo Dhahabu Land Limited makoragwo kuria Ruiru Wakulima House first floor room number 109. Mugunda uyu ngwire by the way ni mugunda iria twitaga gathirange kuma hindi iria Ngai ombire thi mugunda ucio nduru wahandwo kindu nduru wahuthirwo ni mundu no hutitie bypass yumete kuria Malindi igathie all the way nginyagia Voi. Bypass yo hau uguo mugunda-ini ucio ni handu hena thitima ni handu hena mai Weru Technical College hau akui. Koguo ri maurire thimu 0707 177 177 warie na andu a Dhahabu Land Limited nigetha makwerethere uria ukorwo kinyitira mugunda wa 50 by 100 kana munene ona gukira 50 by 100 kuria mwena wa Malindi. Ndirenda turikiririe uhoro wigie responsibility ya thirikari na andu gukorwo ati mara complain muno kwaga gukorwo ni maraga mbeca muhuko. Ta thirikari ri ni ikinya ririku yagirire gukinya nigetha tigirire atiriro one mundu wothe hindi ya Kibaki ari president ri andu gukorwo mundu liquid gukorwo ina mbeca muhuko ni toiguaga kidogo muturire wa mundu wabatirite kidogo. Niki giacenjirie na niki tungika twita thirikari ingika nigetha tucokereria haria. Kibaki guti undu munene ekire no kaundu kamwe ekire uhoro ucio wa gutuma bengi cigie mbeca itige gukombithia thirikari cikombithie raia. Ucio guti undu ngiekire na riria atumire matige gukombithia thirikari maje gukombithia raia yamanishire one andu maje gukomba mbeca ni kuririkana niguo manager majirie kuoneka mbere-ini wa mika appointment kuna manager bengi makenjeru nginya kuhuka mamaroni bengi ta Equity cikenjia gushuta unaona na cio bengi ya Equity ya gushuta cikenjia gutuma andu nginya maige mabiacara tariu andu aria guku ungioria mundu wanateithio ni bengi ta Equity ni andu ingi muno tondu wathia wakora riu ni raguteithiriria wige biacara makenjia kurehe nyamũ ici twitaga unsecured loans gwakoroga mundu ndari na anything ndari na title no ni mundu wa bengi ni aroka akauga kuringana uria ndirona biacara ino yaku ni ngukuheru ni ruigano riu waheo mbeca ri ndugithio gura indo riu gukige na lot of mbeca cia security miuko-ini ya andu so meaning tugira tucoke that level atiri ni other solution but ko ensure thirikari ndirakomba mbeca domestically iyo niguo gikorwo ningi no atuma andu makiati niyo niguo uguo tukugwetaga bata wa kindu gitagwo a balanced budget kana ko ti balanced oko ni no mwako gikombe eri at least ukombe externally tiga gukomba locally nigetha ensure ni kwage na a lot of circulation ya mbeca. Kinyua reke njuge Kibaki toguo ngiongera uguo mheshimiwa Kang'atauga ni ati Kibaki aroraga mundu wa kawaida muno ndaroraga guku iguru aroraga mundu wa kawaida ungienda kumenya ri athire kuria matura-ini andu aria makorona kahua akembia kuriha maruni maria mari namo agicoka agiuka akiuga indo ta boda itige kurishi igoti nikio Kenya citagwo boda to cietagwo muhaka-ini hau no ho ciari nyingi